Mbura iragwo nĩ kĩrathimo no kũrĩ aikari a itũra rĩa Kĩganjo kĩmako nĩkĩo kĩrokire kũmatũnga thutha wa mbura nene kwĩrigĩria nyũmba-inĩ ciao. Mwaraho wa maĩ o kũrĩa tũgũthiaga gũtiuma ũngiũrĩra, aciari na ciana ciao makĩaga wĩki thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ kĩguũ kĩu nyũmba-inĩ ciao, barabara kwagarũrũka na gũtuĩka rũĩ rwa kĩguũ kĩu. Akomborithia na akombori gũtiuma na mũnyaka nĩ amu tũgĩkinya tũcemanirie na angĩ magĩthama nyũmba-inĩ iria makomborete, thengia amwe nĩcio gũciaka na ũbacĩrĩri mũnene aikari rĩu makĩenda thirikari ĩmarũmbũiye. Hathara nĩ nene tondũ ita electronics nguo nĩ thũku. Rĩu tũrathara kĩrĩa gĩkuoneka, iria ikũhota kũma ciume icio ingĩ igĩthũke tũkiuge hatirĩ thĩna. Mbura nĩ ya Ngai. Ndinahota gũthiĩ kanitha tondũ na nguo ndicicaririe ciaga. Tũnjũkĩririo rĩrĩ nĩ maĩ. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mheshimiwa Wainaina wa Jango nĩetĩkire mbu ya aikari ya itũra rĩu na kũheana iragita 5 ikorwo igĩteithĩrĩria kũhingũra maĩ macio akĩnyitanĩra na aikari gũcakaya hathara ĩrĩa makorirwo magĩtũngio. Nĩ muma kwa block mitaro na tarĩu nĩ ũkuona ona itanakinya gũkũ tinga ici tũirekereirie ũmũthĩ tũigĩti kũruta wĩra ũngĩ. Ũmũthĩ gũtira kĩruta wĩra ũyũ gũkũ twĩna shafu ta 3 gũkũ, twĩna shafu ĩmwe haha ĩno ũrona haha, harĩa Kisii twĩna shafu ĩngĩ, excavator ĩ mwena wa Gatuanyaga, ona haha tarĩu haha ũrona hena excavator ĩngĩ. No rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, twambe tũthondeke maũndũ maya twĩnamo right now. Ĩno nĩ first aid tũreka, tũiga rĩu no nginya tũkinya handũ tuikare thĩ na thirikari ya county na tuikare thĩ na thirikari ya national, turauga atĩrĩrĩ no nginya tũthondeke tũgĩe na permanent solution ya kũndũ gũkũ maĩ mothe matingĩitĩrĩrwo handũ hamwe. Senior chief wa itũra rĩrĩ akiuga gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩkoretwo kuo matukũ maingĩ. Thĩna mũnene arĩ maĩ macio gũtukana na sewage, kuona cioro nyingĩ itũra-inĩ rĩrĩ ikoragwo irĩ cia irima, ihoya rĩake arĩ thirikari ĩkĩoro kaũndũ. Haha tũrĩ makĩria nyũmba 40 nĩcigĩrwo nĩ maĩ na broti makĩria 40 nĩ andũ aingĩ mũno, tondũ andũ acio othe nĩ andũ medium income earner arĩa thirikari yothe ĩkoragwo ĩgĩtegemea. Nĩ mĩrĩ mĩatwa tũnini mũno tũthikĩria haha ciana cia mĩaka 10 na andũ acio nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩrwo mũno tondũ nĩ atongoria a rũciũ. O mũthenya wakĩa tũrĩkoraga wĩra ũrĩa wĩkuo ũcio nĩguo twĩrutaga, na andũ a Kĩganjo, andũ a Thĩka nĩ njũĩ matira expect kũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ MP, na ũcio nĩguo ngũruta. Ndahota kũruta makĩria nĩ ngũkena mũno tondũ na andũ a Thĩka no megũkena o kaũndũ. No turauga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo thĩna twĩnaguo, ũmũthĩ tũkũruta tũtirakoma, twarĩkia ũyũ rũciũ ũkĩ ũngĩ tũkaũringa. Kĩhumo gĩa thĩna ũyũ gĩkĩrĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ mwaki ũmwe wa barabara agĩcukĩrwo kuonereria maĩ mothe marĩa moimaga Mang'u na wĩteithia itũra-inĩ rĩa Kĩganjo. Aikari makiuga mũrimũ ũcio wa mwaraho wa maĩ noho ũngĩrigitĩrwo. Thĩna mũnene arĩ thukuru wa secondary wa Kenyatta Girls ũrĩa rĩingĩrĩro rĩaguo na imwe cia irathi ihumbĩtwo nĩ maĩ gũkĩbatarania ũndũ wa naihenya gũkorwo gĩkwo, kuona rũciũ ciana cia kĩrathi gĩa form 4 no ikaroka gũthiĩ na mbere na kĩgeranio kĩao.